Wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe, iwe Mungu, Mungu mwenye nguvu, unastahili heshima zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, ndiwe Mungu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni wewe, Mungu wetu, wakupewa sifa, wakupewa sifa. Asubuhi ya leo ni wewe wakupewa sifa, Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, hakuna mwingine unafanya mambo yote. Wakuabudiwa ni wewe Jehova, wakuinuliwa ni wewe Jehova. Tunakupa heshima asubuhi ya leo. Wakuabudiwa ni wewe, unayafanya mambo yapitao fahamu za wanadamu. Tunakuheshimu asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako. Jina lako ni takatifu, jina lako ni lenye uwezo, hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka mahali hapa Bwana, umetukuka kwenye maisha yetu. Tunalihimidi jina lako Bwana. Wakuabudiwa ni wewe, wakuhimidiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Tunakuinua, kutukuzwa ni wewe. Oh, shalabalabo shetekele malama, shatalabalabo kanalama yazeke. Wakuinuliwa ni wewe, shalabalabo shetele malama kalama. Wakuheshimiwa ni wewe Jehova, wakupewa utukufu ni wewe, wakupewa heshima ni wewe, wakupewa heshima ni wewe, wakuinuliwa ni wewe, hakuna mwingine. Tunakuhimidi asubuhi ya leo, tunakutukuza Jehova. Wewe ni mwema zaidi ya wote, viumbe vyote wanakuabudu. Oh, samaki majini wanakuabudu, ndege wa angani wanakuabudu, sisi viumbe vyako tunakuabudu. Hakuna mwingine kama wewe duniani na mbinguni, wewe ndiwe wa pekee. Pokea sifa na utukufu. Wewe ndiwe mwenye uweza, wewe ndiwe mwenye nguvu, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuhimidi Jehova, tunalitukuza jina lako. Wewe uliye mwema sana. Tazama tumekuja mbele zako mara tena, tukiyatazama yale umetutendea ni makuu,
na ndio maana hatuna budi kukushukuru, hatuna budi kukutukuza. Asubuhi ya leo tunasema wewe ndiwe Mungu mbinguni na duniani, wewe ndiwe umetukuka. Kiti chako cha enzi ndicho kimeinuliwa zaidi ya vingine vyote ulimwenguni. Wastahili Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza Jehova. Wewe ni mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza yote, Bwana wa majeshi. Haleluya. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Iba wewe, ni Mungu wetu, unayeweza. Iba wewe, unaweza yote, unaweza Bwana, unaweza.
wetu. Hallelujah. Shadrach, Meshach na Abednego uliwaokoa na tanuru la moto. Mfalme Nebukadneza akatambua kwamba wewe ni Mungu, unaweza yote, unaweza. Meshach na Abednego uliwaokoa na tanuru la moto. Mfalme Nebukadneza alijua ya kwamba wewe ni Mungu, unaweza, unaweza. Tunakuinamia Jehova, tunakuinamia Bwana, unaweza. Tunakusujudu asubuhi ya leo, tunakuinamia. Jehova, unaweza. Unaweza Bwana. Hakuna linalokushinda, unaweza. Unaweza Bwana. Biblia inasema mkono wako sio mfupi usiweze kuokoa asubuhi ya leo. Macho yako sio kipofu usiweze kuyaona watu wako wanayoyapitia asubuhi ya leo. Tunakuabudu tukijua ya kwamba wewe unaweza. Unaweza kutuokoa na tanuru la moto. Unaweza kutuokoa katika shida na majaribu. Unaweza Bwana wetu, unaweza. Tunasema unaweza asubuhi ya leo. Hakuna linalokushinda Bwana wa majeshi. Wewe ni mfalme uliyekuwepo, upo na utakuwa milele yote. Unaweza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza mambo yote. Mungu wetu ni mkuu, anaweza mambo yote. Alimuokoa hata Danieli katika tundu la simba. Simba wangemla Danieli, lakini kwa uwezo wake Mungu alimuokoa. Naye huyo ndiye Mungu tunayemwabudu siku ya leo. Ako na huo uwezo, tukimwamini na roho zetu zote, tukimwamini na mawazo yetu yote, tukimwamini asubuhi ya leo, anaweza kututendea. Anaweza, anaweza siku ya leo. Hakuna linalomshinda. Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba those who trust upon God, they are like Mount Zion. They cannot be shaken. They cannot be moved. The way mountains are loud about Jerusalem, that's how God surrounds his people. Mungu ametuzunguka kama milima imezunguka mji wa Yerusalemu. Asubuhi ya leo Mungu wetu ametuzunguka. Tunapomwabudu, tunapomsifu, hakuna linalomshinda. Elewa siku ya leo,
hicho ambacho kinasumbua mawazo yako, hicho ambacho kinasumbua familia yako, Mungu ana uwezo wa kutatua shida zetu zote. Ana uwezo wa kutuokoa na mikono ya maadui katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Hakuna mtu wa kukuitania asubuhi ya leo. Ni wewe ulikuja mbele za Mungu wako. Jitania wewe mwenyewe. Ambia Mungu haja za moyo wako. Ambia Mungu haja za maisha yako. Anasema yeye ni mwaminifu, asitupite kamwe. Yeye ni mkuu, yeye ni mweza wa yote. Hakuna linalomshida. Unaweza Bwana wetu. Unaweza yote. Unaweza. Unaweza Jehova. Unaweza yote Bwana. Unaweza Mungu wetu. Hallelujah. Endelea kulitia jina la Mungu wetu. He's here in our midst today. He's here touching our lives this morning. He's here changing our lives. He's here healing somebody. Somebody standing on this house. Jehovah is here to heal our lives. Jehovah is here to deliver our lives. Jehovah is here. Jehovah is here. Can you lift your voice and call unto him? He says we call unto him in the times of trouble, and he will come and save us. He's here to save us from our troubles. He's here to save us from our struggles. Maybe you're in a situation where nobody can understand you, where nobody can be able to solve it. But Jesus Christ is in the house today. He's prepared to save you. Oh, if you lift your voice like a woman who had an issue of blood, he called unto Jesus. He did not allow to be stopped by the voices but could hear. But he lifted his voice and called unto Jesus, Son of the living God. Call unto the Jesus. Call unto the name of Jesus. Call unto your Lord. It's a time of deliverance. It's a time of deliverance. It's a time of deliverance. Jesus is saving our lives. Jesus is saving our lives. Jesus is changing our situation. He's lifting our spirit in the name of Jesus. Oh. Gala
Wekagia. Weka yukutagado madenaine. Weka yuwekaga manene. Weka yohana kanagia. Weka yuwekaga shama na molilo. Weka yohanagia meriba yode. Idone toko menyete. Idone toko menyete. Gekaloge kende toko menyete. Adoya gaine mako menyete. Nade kyomo kiragoko. Nade toko radeleria. Rabashene la makata. Lakata la rabashete la ma. Ne toko menyete gairito. Hey! Shalabaka la bayase. Hey! Washalaba la bashekete la ma. What did you get to with your rado hotaga? What did you get to with your rado monene? Yeah, that's what come and yet. Hey, hey, hallelujah, God we talk. Yeah, I never you, Gamatiko. Continue get to ela atera do tolaga. Continue get to ela atera do le moyo. We gai. Oh. We worship you in your presence this morning. We glorify your holy name this morning. We exalt you, Abba Father. Oh, you're God by yourself. You're God by yourself, oh God. We worship you. We exalt you, King of our glory. We adore you, Heavenly Father. Mashallah, Mashallah. We know you, that you're great God. We know you, that you are able God. There is nothing can defeat you, Abba Father. You have done many miracles. Oh, that caused us to come here and worship you and glorify your name this day. Jehovah, we worship you. Those who trust upon God, they are like Mount Zion. They cannot be moved. Oh, don't compromise your faith. Jesus is in our midst to save us from every situation that seems hard. Oh, before our eyes. If he did it to Sarah and Abraham, he gave them a son in their old age. What is that our God can do even this day? He's the same yesterday, today and forever. He changes not. He's our God. We know him is a miracle working God. If we lift our faith unto him, he's able to cause things happen. He's the mighty man of valor. We worship him. He's the mighty man in battle. We worship him. We worship our God. We worship him. We worship our maker. Onamaku gamatiko wita neoekaine anamaga gagokomenya raise your voice and sing together with me. Anamaku gamatiko. Raise your voice. Anamaku gagokomenya
Wabilwa modala faine Negwa toka moya Yeah ogete kela kokwa Yeah Negwa toka Nataka tuombe siku ya leo kwa sababu kweli tunamjua Bwana na Mungu anatujua. Kwa hivyo nataka tuombe ombi moja. Nitondo ithuĩ nĩtũmũĩ ona mangiuga matimoĩ nĩtũmuonete. Kwa hivyo nataka tuambie Bwana ni asanti nĩtondũ nĩatwĩkĩire maũndũ manene. Tito nĩatũrarĩ thutha mĩeri 3 nĩtũrarĩrĩte na kĩgi mũno makĩria nĩtũrarĩ na ũndũ wa kũgirĩka. But today we have something to tell God. Atĩ Ngai witũ nĩatũĩ ona acio angĩ maiga matimoĩ. Today we know God, we know you. Ũmũthĩ ndĩrenda tuge Mwathani nĩtũkũĩ. Twĩre Mwathani nĩ thengio nĩtondũ nĩatũhotanĩire mbara ĩrĩa tũtangĩraigire nĩtũngĩrahotire gwĩtihia. Rĩu tũrona na maitho maitũ nĩatoretie. Aratoretie nĩtondũ nĩatũĩ. Nĩtondũ mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ nĩmaraigĩte tũtimũĩ priesthood. But today we have something to say. Ngai witũ nĩtũkũĩ. Oh hallelujah. Praise the living God. Nĩtũrarĩ na kũgirĩka kũnene. Nĩtũrarĩ na maithori ma ngoro. Nĩtũroragia Mwathani tũtangĩiguana. But today Ngai witũ nĩatuonetie atĩ niĩ nĩndĩmũĩ. Tupigie Yesu wetu makofi. Praise the living God. Rĩna twĩre Ngai witũ nĩatũhotanĩire mbara ĩrĩa tũtaronaga ta tũtangĩtoria. Nginya tũkakonfess na tũnua twitũ atĩ Mwathani ĩno nĩritũhire. But today God nĩatwĩrĩte nĩndĩmũĩ inyuĩ ona kana arĩa angĩ maraiga matimũĩ. Niĩ Ngai witũ nĩatũhete testimony ya kanitha wa priesthood arĩa othe wa Roma. God knows there is a priesthood here in earth. Praise the living God. Hallelujah. Hallelujah. Ni utarona Ngai nĩatwĩkĩire. No tarona Ngai nĩatũhotanĩire mbara. Today is the day. Mwathani tũtirĩ tũrona ihinda rĩa kuga nĩ wega. O we nĩugĩte nĩ wega ũrĩa ugĩte. No mũthĩ ndĩrenda tũrute igongona rĩu tũkĩra Mwathani nĩma nĩũtũĩ. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩrĩa twĩna rwĩmbo rũu na atĩrĩrĩ ũkatũranĩrie nawe na we ndĩrenda ũhoe wĩra Mwathani nĩtũkuonete. Ndũgekĩre madoido maingĩ. Ngai nĩũtũĩ. Ũkatũranĩrie nawe. Ũkatũranĩrie nawe. Ũkatũranĩrie
twaranĩrie nawe. Watwina onokoro matikuwe ni utoro Jesu niwe keno yakwa. Jesu niwe keno yakwa. Jesu nige keno gitu muthenya wa umuthi. Katuikarage nawe. Wathani watũra nĩ ũtowe, ona kana maigaga matikuwe we nĩ ũtowe. Ukatuikarage nawe Ngai. Jesu nĩ irahĩro ritũ. Irahĩro ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ gĩkeno gitũ. Mwathani wewe gĩkeno gitũ. Nĩtũkuona ta tiwe gĩkeno gitũ. Ira mwathani nĩ gĩkeno gĩakue. Ira mwathani nĩ akũhotanĩire mbara. Ira mwathani nĩ arũgamĩte na ithuĩ. Maiga atĩ onokorwo matimũĩ ithuĩ nĩtũmũĩ. Nĩtũmũĩ nĩ tondũ nĩ atũhotanĩire. Nĩtũmũĩ nĩ tondũ nĩ arũĩte mbara. Nĩtũmũĩ nĩ tondũ nĩ atũranĩte na ithuĩ. Nĩtũmũĩ nĩ tondũ is the God of fear. Nĩtũmũĩ nĩ tondũ nĩ gĩkeno gitũ. Ngai witũ, Ngai witũ, na ithe ndũkĩrĩ Ngai witũ. We atũhotanagĩra, na ithe ndũrĩ Ngai witũ. Hoi kĩgongona, onokorwo matikũĩ, Baba nĩtũkũĩ. Onokorwo matikũĩ, Mwathani nĩtũkũĩ. Onokorwo matikũĩ, Baba nĩtũkũĩ. Mwathani, Ngai witũ, na ithe ndũrĩ Ngai. Ambĩrĩria kwĩra Mwathani thank you, because God is done here in Bristol. Ĩra Ngai witũ thank you, nĩ tondũ nĩ arũgamĩte na ithuĩ. Ĩra Ngai witũ thank you, nĩ tondũ nĩ atũranĩte na ithuĩ. Haigona kana matimoere, Ngai witũ nĩ atũĩ. Ona kana mariga matimoere, na ithe Ngai witũ ndatũĩ. God is God of us. Ngai nĩ Ngai witũ, Ngai witũ. Mwathani, ĩra Ngai nĩ Ngai. Ona kana mariga matimoĩ. God, we know us. Mwathani nĩ ũtũhotanĩire mbara. Mwathani nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ. Mwathani nĩ atũranĩte na ithuĩ. Nĩ ũrũĩte mbara tũtangĩrahotire kũrũa. Mwathani nĩ ũtũtagũrĩire mĩtego mĩritũ. Na ithe ndũkĩrĩ Ngai wĩ hinya. Baba, maiga matikũĩ na ithuĩ nĩtũkũĩ. God, we have the testimony of our mouth. God, we have the testimony. Ati Ngai witũ nĩ ũtũĩ. We know God with God of everything. Ngai we Ngai ũrũaga mbara. We Ngai ũtagũraga mĩrigo. We Ngai weheragia magongona ma nduma. Because God, we know us. Na tondũ Ngai nĩ ũtũĩ. Ngai witũ, Ngai witũ. Na ithe ndũkĩrĩ Ngai mũnene.
makiuga matikowe Baba ni otowe ona makiuga ndohotaga. God, we have the testimony atengai witona wekaga ona makiuga ndoringaga cioma. God, we have the testimony atengai witona oringaga ona makiuga ndwekaga re na ithe tutiena kunwa twakuga ni ohotaga. God, Ngai witu wewe moroi para ya magegania, wewe moroi para hitho-ini. God, Baba ni otowe Mwathani ni uhotanaga. Nĩ marĩkũ mangĩkũrema, nĩ marĩkũ mangĩkũinainia. Baba niwe wombire thĩ na igũrũ, ũkĩũmba igogo ũkĩmahe irio cia kũrĩa. Baba nĩ tũrĩ gĩtũmi gĩa gũtũmba. That's why God nĩoĩ mbara iria tũrũaga. Baba, we are here to say thank you. We are here to stand with you. Tukwĩrĩra kiugo kĩu gĩakuga nĩ ũhotaga. Tukĩrĩra tukiuga wĩ mũroi mbara ya magegania nĩ tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. There is God in heaven. Oh, hallelujah. Praise Ngai witũ mũthamaki. Hallelujah. Ũkatwaranĩrie nawe. Oh, katwaranĩrie nawe. Tũgwĩtaga ũgetĩka. Katwaranĩrie nawe. Niĩ tondũ nowe mwega. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Mwathani kia na njĩra rĩu. Have your way. Oh, have your way, my Lord. Have your way. Oh, Lord. Have your way. Renda twĩre Mwathani agie na njĩra. Kuria gũtarĩ na njĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Kuria kũgĩte nduma ũtangĩhota gũtuĩkania. It's your time now to prophesy. God, have the way. In your life, God, have the way. When you are family, they are quaggy natural. But to the no quaggy natural. No walking where he gonna come. Not any quaggy natural. Kaimi togo kakokagi natural. Because today is the today. What in a mechanic of my get but today is the day of the God. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Way, my Lord, have your way. Have your way, my Lord, have your way. Oh, have your way, have your way. Oh, Lord, have your way. May God bless your souls. Amen. I say, may God bless your souls. Amen. I want us to move in the book of the book of Luke, chapter 1 and verse number 20, because in the mode of prayers and intercessory, there must be an action. Yes. As I have taught you 3-4 days ago, I have taught you that every prayer must have an action. There cannot be a successful prayer if there is no action that is predetermined to be done. So that's why I want us to go to that book. If the machines are not running, we can as well do it manually by those who have the Bible. We
must have, or be always having the backup, so that when the machines go down, the backup can do. I say chapter 1 of Luke, and I want us to take verse 20. We will start actioning from there. That's our point. I understand since morning you are doing a very wonderful Bible study. I understand you had a very, very good moment. And also I am happy to meet the praise team together with the Pastor Gitita doing it. And I feel it is a heavy thing now to do, because we have to break the heavens. Amen. Amen. We have to break the doors and get in. So, Joro, Narere niogokira uremwo ni kwaria okinya muthenya uria maundu macio magekika ni undu ndunetikia mohoro makwa o macio makahingio ihinda ria muria kinya. Verse 21. Nakio kirindi nigietereire Zakaria gikigega ni undia aikarire muno hekaru thiini. Nake oima ndaigana kuhota kumariria na kanua, magikimenya ati nionete kioneki hekaru thiini. Nake niamahenahenagiria na moko, agikara oguo atekuhota kwaria na kanua, na gugikinya atiri ati ani na matuko maria ma utungati wake akiinuka gwake. Na thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akigia ihu, akihitha mieri 5, akiuga atiri oguo niguo Mwathani anjikite matuko maya anjuthireirie niguo eherie rumena ruria menetwo ni andu. Amen. Amen. Thank you. Thank you, Pastor. I want to take you to a very, very powerful, short journey. Very prophetic, in the mode of prayer and supplication and intercessory. Madukoma uga oguo neguo Mwathani ajirite. Get back to verse 20. Together to the kahora I wanted you to read, then we flow. Mudogo etwa Zakaria ari muthuri mukuru muno, na gushiria mutumia wake ari na miaka karodo odo miaka yo egukinya gicunguruma kia miaka 40 na kindu. Na ke muthuri wake ari muthinjiri Ngai. I know on a later date what was the altar by then, and why not everybody would get in the altar, because only the holy people, because there was a place called holy, and there was holy of holy, and then there was the outer court. Where you are seated is outer court. Now Zakaria atoraga goko thiini tondu ari mutheru, netekirekete gukora muthinjiri Ngai, na thinjiri Ngai atene mathiaga na matena. Itena riria ndiratungata riathira mube akaingira, riake riathira mube akaingira, na no ririkorwo riri inene ti muthenya mwe ti wiki imwe ti thiko igiri. It could take even 5 months or 6 months in the altar. Now let me take you how I want to take you. Modore anane muthinjiri Ngai ekigongona-ini na gucokia thutha hanini, kigongona kiari kiirige na gitambaya kuma haria gacicio kiri hagoka hairigitwo gukinya haha thuria ya mari gigakunikwo na gitama undu ati mundu wina nja ndangionire what is happening inside. Ndagiamenyire ni nginya kungiageire na undu
ori toma aume na reke mwire undu ungi muthĩnjĩri Ngai tondu no mundu uciarĩtwo nĩ mundu muka rĩngĩ nĩ angĩagĩire na kwĩrirĩria kana kwĩhia aingĩra kĩgongona-inĩ kĩu no gũkua kuaga koguo he mawatho maingĩ. They were even ordered not to go into the altar without wearing underpants. If you happen to go there without it or with other things, munyororo ũrĩa wohetwo kũgũrũ nĩguo wamenyithagia arĩa menja atĩ ũrĩ o muoyo no ũrathirũka kĩgongona-inĩ. Na mangĩiguire nĩ wakira na maigue ngengere itiragamba magucagucie nyororo maigue ndĩrathiĩ watho warĩ mũndũ ũcio nĩ akuire mũkururiei nĩgetha agathikwo. Nĩ ngũgoca Ngai mũno ihinda rĩrĩ tũrahunjia watho ũcio nĩ mweheru. Ngogatha Ngai watho ũcio wa kũhurũkĩra hawa akagucia nyororo nĩ mweheru tondũ korwo ũrĩ oho andũ arĩa njũĩ matonyete ona mũtingĩũkaga nĩ guoya wa ũrĩa muona ona inyuĩ. No Ngai nĩ watha nyingĩ kuma Jesu Kristo rĩrĩa ambirwo Biblia yugaga arĩkia kwambwo gĩtama atĩ gĩgĩka atĩa gĩgĩatũka kumania na hau gũgĩtuĩka mũndũ wothe nĩ arĩthiaga mbere ya Ngai na agetwara we mwene atarũgamĩrĩirwo nĩ mũthĩnjĩri. Ndirahunjia, I'm not preaching. I am driving this point home. Rĩrĩa gwakinyire atĩ Zekaria kĩgongona-inĩ agĩcina ũbani udi na uba akĩgwatĩria Ngai indo icio ciothe atukanagia ndibei na andũ akiumĩrwo nĩ mũraika kũu thĩinĩ nĩ ambire kũmaka tondũ hihi ecirie nĩ gũkua nĩ kũgĩrwo agĩrwo no agĩkĩona akĩgĩrwo nĩ mũraika. Mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na ndĩ mũraika wa Ngai na ndatũmwo kũrĩ we ngwĩre atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo na mwana. Intercessory ya ũmũthĩ where I want to take you nĩ atĩ the voice of God speaking to you tondũ the word of God here is house of sacrifice, the priesthood, fellowship, church. So everybody standing here is a priest. Wherever you are a priest. And when the message comes to a priest, nobody can stop it. I'm taking you somewhere now. Ezekiel on a monofi, on a haria hatheru, rere romokane gũciara, wewe mwene, niwe wari wa mbere gũkararia. Akararirie Ngai, erire Ngai no way. Mutumia wakwa, ona aroraga mũraika kamũria mutumia wao. Akĩrwo waku niĩ, aca akĩũria nĩ sawa wakwa no sawa menao tondũ nĩ arenda auti aca sawa no wakwa no menao tondũ nĩ arenda auti hinya wake harĩa wakinyĩte nĩ onaga ũhoro ũcio ũgwĩciara sawa mũtumia no ũgwĩciara no nĩ menao makĩhohania na mũraika akĩhohania na mũraika akĩrwo nĩ mũraika atĩrĩrĩ mwana ũcio agetwo Jesu Kristo mũhonokia wa thĩ yothe ikabeti bisho muthaina nisumbuanga akĩrwo mũhonokia akahonokia thĩ yothe akĩrora mũnabii rĩngĩ akĩmwĩra ha gũciarwo no gũciarwo ona kũhonokia thĩ yothe no kũhonokio no akĩrwo nĩ Elizabethi ũrĩkũ mũtumia waku waciarĩte nao nawe ithuerĩ ũcio agũtũma nĩ atũĩ hihi mũraika akĩona nĩ thigithigi ĩna mũthuri nĩ thigithigi ĩna mũthuri ona nĩ homanio ĩna mũthuri mũraika akĩmũturuma kanua akĩmwĩra rĩu gĩkire na kanua gaka gaku gatikaria rĩngĩ nginya mwathani agaciarwo na nginya rĩrĩa ũnabii ũcio ũhingĩtio ũrathĩtwo ũkahingio. Ndaririe rĩngĩ arekio ndaririe rĩngĩ
kuma hawa jire kwaraga na ciara na kwiranagira andu na ciara. He didn't talk anymore. Roshino no ruwa mothi negethe tugie na ihoya rina action. I want us to silence all mouths. We have to silence all mouths. Ndirenda tukirie tunua tuothe turia tugaga uria kwandikitwo horo waku ngahinga, turia tugaga wendo ngikinyanira, turia tugaga aca ni muhituku hau, turia tugaga ndakigwatira hau, twahoya araika Ngai maikuruke manyite tunua tou tugaga tutigatherema, tou tugaga tutikehanda. Ambĩrĩria gũthiũrũrũka ũgĩtembeaga. Let us do a prayer walk. Let's do a prayer walk. We are arresting those mouths. We are arresting. We must walk from where you are standing. You are arresting those demons. Go arresting those demons. Arrest those demons that say you cannot. Icio shuga kwenda kuhutia maguta hutia. Icio shuga kwanyu gutura mirimu. Icio shuga kwanyu gutikahono. Icio shuga kwanyu gutikahikwo. Icio shuga kwanyu gutire githomo. Icio shuga kwanyu gutire thayo. Oria ngoma yugaga. Ona angĩkorwo nĩ mũnabii wa kiririo. Angĩkorwo mũnabii nĩ akiririo rĩ. Nĩ roho rĩkũ ũtangĩkirio. Angĩkorwo mũnabii nĩ akiririo. Nĩ roho rĩkũ ũtakirire. Daimono nĩ ikire. Wagi nĩ ũkire. Roho wa gũkwĩra ndũkũheo visa nĩ ũkire. Roho wa kuga biashara yaku nĩ kũrũgama nĩ ũkire. Otoguo Hezekia akirire. Twakiria maroho mau kinya mũthenya ũrĩa Ngai akahingia irekanĩro. Kinya mũthenya ũrĩa Ngai akahingia irekanĩro. Irekanĩro igeranĩire. Irekanĩro igeranĩire. Irekanĩro igeranĩire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mahinya mothe. Maria magiragia tohetoke. In the name of Jesus. Kiriai maroho mau. Kiriai ngoma icio. In the name of Jesus. Thiũrũrũkai kanitha wothe. Thiũrũrũkai kanitha wothe mũgĩcikanagia. Ihingo ciothe. Thiũrũrũkai mũgĩkanagia. In the name of Jesus. Thiũrũrũkai kũrĩa guothe. Nganja ciothe. Mũgĩkanagia ngoma icio. Nĩtwaciharũrũkia. Mũgĩciaraga itikome. In the name of Jesus. Nĩtweheria ihingo ciothe. Nĩtweheria ihingo ciothe. Nĩtweheria ihingo ciothe. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We demolish, we destroy. Shuka kwa madhabahu yote. Dismantle every element. Tembea kwa haya madhabahu In the yote. name of Jesus. Tembea kwa In the madhabahu yote. name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every boundaries, every barrier be destroyed in the name of Jesus. Hey! We dismantle every Kama barrier. iria ciarageria kuruka. Kama iria ciarageria o kũrĩa ciarageria. Let them know that Jesus is the Lord. Ciareria kinya iria ikoragwo tĩĩri-inĩ. Kinya irio kinyangaga igathahia. Kinya iria ithahagia kĩrĩa wathondeka. Kanyanga zote. Make your voice heard. Make your voice heard. Our God is a listening God. Make your voice heard.
Weka sauti yako juu. Wacha ijulikane hadi mbinguni. Unataka hii kitu iache. Ukiuka katika rie. Ukiuka katika na. That spirit that speaks against. That spirit that speaks against the Lord must come down. Must come down. In Jesus' name, must come down. We believe in the living God. In the name of Jesus. And we must conquer. We are not a portion of diseases. We are not a portion. The voice of poverty in the name of Jesus. The voice of barrenness in the name of Jesus. The voice of the enemy devil. We silence him in the name of Jesus. We are the children of the Most High. We are the chosen generation. We are the Lord of Kings. We are the nation of God. I know we can work against us will prosper. In the name of You must conquer. You must believe you silence every noise. Every noise he speaks against you. Every spirit that speaks against you. In Jesus' name. In Jesus' name. We are breaking the heavens. We are getting in there. Everybody who wants to take anybody from a locked house, it will take you to unlock for you to get in there. And this is not a joke. This is very serious. You take it very serious. In Jesus' name. You know, Zechariah went silent. Atuirwo fufu ni undu wa kuga Jesu ndegũciarwo tondu arerwo niwe na mutumia wa kwĩritha bethi nĩ mũgaciara kahĩĩ. Brothers and sisters, look at your body and look at your husband's body. They looked so old, such that they could not believe that it can happen. Nimalika guciara ithui niri atia na tondu Ngai mutiko agiu ni atia ri. He just tells somebody silent until it happens. I want to tell you as you listen to me, hagikorwo he mugambo wa naria against your prayers, we tell it silent. Jesus name. Kira kianero gwa kugitika ikira giothe kiumanite na thayo touga ni twakira silent. Jesus name. Whatever may go happening on their way that can make you doubt the word of the prophet, the word of the prophet, you may think, no, whatever he told me is too much. Whatever he said is too much for me. Because sometimes we measure ourselves according to the blessings that we are expecting. You measure yourself and you see you are not equal to the problem or to the increment. But what I'm telling you is, when blessings of God does not come with age, it does not really want you to be fertile for you to be pregnant. Even when doctors tell you you cannot fertilize, when the angel says it will have, then that is how it is be. I want to take you for a short journey. The journey, you have been walking with too many journeys. Can you come all three of you one by one?
mmoja tu. Mmoja akikuja mwingine na ngoja. Huyu ni murata waku musheraga nake no akwiraga ni kumu. Huyu atagwo kumu. Ni kumite marita riri. Gan ni kumu. O hau muri ona keri. Ngomwana wina mushika wetagwo kumuri. Akorehera magesha. Eto magesha. Ni magesha matheri maya methutho waku. Mathina. Aya ni ma friends maku. Okira kirete ri. Agakorehera thina ungi urerwa riri. Ate ai. Ya tutukirikia. Ege kaingira hau. Ugakira kiro koge no ngwatori urakuria. Ha! No gya 2027. Ikeu ni agutarira. Hau. Aho koge urakura atiriri. He ni ndirenda akana. Ndarora nduka inore ngui radio ri. Riu gajeterera igwe eterera hau ciogwa no kureherwo. Kai. Esi cia mwari ndatigirwo ri. Isi ndirenda coka gicagi kana ndicine cibu. Riu ri. Agokongi. O arakuhe karuko na aru hara rutagia guturwo. Te nie ro nyanja haha ruikurukaga haha. Nie ruo rũrĩa ndĩna ruo tonya hau maruo-inĩ. Ndenda mũrũgamĩte hau rĩ. Mũndarĩre nie rĩu ndĩ bishop haha. Ta ndarĩrai ndigicĩirio nĩa. Ta ndarai. No ndũgame kweli. No ndobore kweli. Githeno timitaki kumitheri. No nyone toro. Na niki kirathenia. Ne tonua twandu aya. Tondu kiria maragia ne muthiro. Maragia ngaragu. Maragia kieha. Maragia mathina. Maragia guthirirwo. Maragia kwaga guthomithia. Maragia kwaga fea. Umothe tukwataniro haha ri. Tuuga atiriri. Tonua tou tokire. Tonua tou tokire. Na tutigacoke kwaria ringi. Maria uiguite we kuma kwanyu na kuria uikaraga. Maundu mau ajia kumakanja. Ambĩrĩriai gũkanja maundu mau ti kumarega. Ajia kumarega. Thiũrũrũkai kanitha othe nginya kona-inĩ mũkĩmaregaga. Kataa hiyo shida. Kataa yale mambo. Kataa yote. Kata ukiyavunja. Kimesimama mbele chako. We silence every voice. We silence every voice. In the name of Jesus. Every negative voices. We silence. Aleluya ciugo icio cia mũgarũ na wendi waku. In the name of Jesus. Aleluya ciugo icio. Rama shetera baba yanderere. In the name of Jesus. Netwakiria mega. Netwakiria ciugo. Ciothe ciĩkĩnyume na kwenda kwa Ngai igũrũ ritũ. In the name of Jesus. Sauti yako kabisa. Itangaze kwa sauti yako. Ile midomo yote imenena. Ile imekuwa ikikaidi amani yako. Mauma kono makiro na uhoti wako. Unapingana
Jesus. From the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered the pain. The kingdom of God suffered the pain. Mambo zingine natoa fujo. We destroy every voice that is negative in our lives. In the mighty name of Jesus. Every negative word we dismantle in the name of Jesus. Lazima mpe Bwana shukrani. Lazima fungue Bwana, fungue mlango wako. It is your door, it must be open. Amen. We are still in the move of intercessory. Listen to me again. I give you another nugget of wisdom. Whenever you are at war, you must do anything that can make you fight and win the battle. And there was time I was thinking this week, kaitagia honoki. That the kid borwa GP, I get that when I kafa go da honoki. Kid go kafa itagia honoki. Because the crusade that was spoken outside there when I had the gospel, the man who was preaching the gospel told me, kwa Jesu gwe thayo, kwa Jesu gwe kihuroko, kwa Jesu gwe gikeno, kwa Jesu gwe muatene na tene, na kwa Jesu gutire mathina, na reme kwa Jesu matihana ayage, uka kwa Jesu wigire no thina, wiyeherere thina, uka kwa Jesu witurire wega. Ndathikiriria mwega na mothe ngukora, kwa ri nigana marenda kuhonoka ngioya guoko. Ngihonoka ngitonya kwa Jesu, ngikora wega wothe kuo. Sunday tonda honokete Friday. Sunday pastor wahunjiti hari ajati wahunjagie thiini. Uria ndakorire thiini athomire muhari we wandikirwo Timotheo ati mwiyohei indo ciothe cia Ngai cia mbara. Ngirigwo ai ni ai yani aterere kai hare tureritwo atia hare tureritwo atia gwithayo gikeno kuhorera guthera riu ningi ndi haha ri muhunjia auga oya indo ciothe cia Ngai cia mbara na mwega ko karia ka uthingu kimurona mundu ucio ngirigwo ni guteo ndateo ni kuhikicwo ndirahingicagwo kana ni atia ndiahondokire ngenda go take time menye bare ene karwo na ki number 2 haharo oya indo ngiaga ngiona hatire no Bible na rwimbo ngirigwo ni gwacire irarwo atia Ketua na sade no go karegiriro makarehe weapons. Riu sade ndecirege mundu akinya neto banga kana rufito banga ithano rufito tukirwe ngikora andu no aria na ciugo no iria. As time went, I came to understand bare no muhunjia rauga ri ndirwagwo na moko maya ni bara ehitho-ini muno ya indo hithe mwiri-ini waku na igehithe meciri-ini maku na ngikora bara no ri kuri andu matunyukithagio raithi muno mangikiga na nikio Johana ndakorire handu ugite atiriri
since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffereth the violent, and the violent suffers by pain. Sasa nikashindwa. Wegani atia? I learned the lesson of picking the war to get in the warfare and to have the weapons of warfare. I came to understand the Bible, and whatever is written in the Bible is a very strong weapon of fight. And then I knew the secret of prayers. I came to understand it's the highest weapon. Prayers are like a weapon of mass destruction. I started knowing that. And when I started knowing that, I started capturing the area that I wanted. Why am I teaching you this morning? Because I'm teaching you the weapon that you should use. Wow. When we were building this church here, especially the other side. The other side. Was that side, Eliud? Yeah. We had to bring a tractor. Nega that iti gareuli to a weapon. Iago kinyaka hare hatedero. Hakidero ginyanade. Hatueke ginyahiga. Then from there, the reason why you see very many believers coming back and losing easily is because the weapons that were used to make the concrete was not good. What should be done is to have the correct weapon for you to start building the building that God will call the house of the Lord. And this morning as I started here, I started taking you to a guided intercessory. Now we have silenced some people. Have we? Zakaria na tomo kiria. Na toga Jesu no egociarwo. Nake ngamwira nducio. Ithara itare Ngai ahutherire re kuringa Zakaria re iritu muno. Tondu akirire mukake gehure kineneha regeciarwo. Na tondu twana twatuhe ona twatu iritu kundu kuria kwina muthuri. Ne wahuragio mwana aretwo atia. Mwana no arugio mwana egwetwo u. Riu Johana na daragia oka orio Johana tagwata akandika orio Johana ortwa kurio mwana areta gwata akandika ndirenda kuga gwo hawo muthe na gathauti gaceke aria maragia ndeto cia nyunjuru Ngai aromakiria na mageria kwandika miandiko yothe gathomeke ona mabuku-ini makwa ngoma miandiko yothe gathondeke ona mabuku-ini mago miandiko yothe gathomeke ona mabuku-ini ma ici miandiko yothe gathomeke uga haleluya piga makofi ya shukrani kwa Mungu. Chapter 27, the Bible says, atena guhendera ariokire ne kwariokire andu ingi muno ku athikitwo ati no ndora wari muneneri ne mafuku maria mathikoririo ati mafuku mau mandikitwo maritwa mandu ngiri 27 na magaikanire kufuri ni tugathikwo marwa mafuku tamau ni tamambia sigana umuthi na mandikitwo ritwa riaku Eliodi rekandikwo ria mundu gwitwo Eunice regathi ugo rekandikwo ria German witu rekandikwo ria u ta imagine tuikaraga thi kundu maritwa manyu na mbica cioirwo tene igithikwo ni andu angi nigetha matuage ati you will never move, you will never control marutaga ro guguthimira makinya matatu uguo makauga ndugukera hau omothe ndirenda to walk akwa wana kinyiro makinya mana kinya 10 ako wana thimero matano kinya matandatu thiururukai thiini wa ritwa Jesu thiururukai mugikinyokagia mukiuga nekuthie nekukinyokia. Yes, do it practically. Let's move. Let the church move. Let the church move. Let the church move. Let the church be on move. Korea kwa na hikwa Korea kwa na alia Korea kwa na negena Korea kwa na anerera kiugaga tinio cio mugaga
It's powerful. I love it. I love to see the church full of prayer. I missed all my times. All my times I missed to see this. Amen. All the time that I have been preaching, the most favorable time for me is now. When I see the whole church in mood of prayer more than in a mood of talking. Talking stories yazina mwisho. But I love to see the church talking to God. Muinua robo ine tehigo jaga ya kohoya. Ero jaragia na Ngai. And I'm telling you, we have a few minutes, like 1 hour or so, we'll be going home. Because I'm about to finish. But before so, I want to feel somebody has broken something. I want to feel that the voices that have been speaking against you are silenced. Silence them in Jesus' name. Silence them in Jesus' name. You silence. You can just silence. You can shout silence. Shout silence. Say it again. All witches. All diseases. All evil inheritance. All curses. All genealogical curses. All failures. All disappointments. We declare silence. In the name of Jesus. Today I want to help you. You know, I'm not preacher. I'm not preacher. I'm just reading intercessory. I'm helping my girls here. Tunafanya na wao, si ni kweli? Yeah, tunafanya na wao. Siku hizi tunafanya na wao. In the book of 1 Kings, Joro, uko na kitu kama hiyo in your book? Are you there? First Kings chapter 3 verse number 16. If you get there, I want to teach you something that now I want even those who are seated, whatever the age you are, hata kama mtoto, hata kama mtu mkubwa, unless you are pregnant, it's okay. I can see men standing. Oh, thought you are pregnant. Oh, okay, no problem. I was also like you. I was big. Nikachia Bishop Mose. You know what I want to make to you when I'm telling you stand? There is something we call impartation. Impartation moves through the person who is doing a thing that you admire. So when you touch that person, impartation moves. Did you hear me? Yes. When I was growing in the ministry, I used to have a very big crusade. Demonini, demonake. Dahoraga crusade yadiko Sunday to Sunday. No crusade yo numuiguite horo wayo, iwe kaine the othe gumo yayo uria yokago. Tondu ni yokaga ihe mugwanja na nocio ciokaga tu na ciahonokaga o muthenya. O muthenya ndeta na nocio. 7 days ocio. Gekinya andu ngigua ta ngokua. Why? Why?
no ngiria andå aya ngä othe agima mathikä rä rie thikagä nä tå hä tå tå na nä tå hå re tå tige gå coka gå ka. But I went into secret for me to know what is the secret of thing. Let me tell you as you are listening to me, there are many people, I'm sorry, let me put it the way it will be agwabo. Maundu maria twaria wa mbere twaria uhoro wa gutuika silent na twaria uhoro wa gutuika silent ni ta kuga no wakiria ngoma iria ciaragia no rogi wa tonua na huho na iri huhaga indo cia mundu igathira na iria irongoragia no ngorio cithinjaga nginya igaita thakame nigetha ikunine na iria cionaga gwaku ta gwikwega igathoga na iria cionaga ta ũrathi wega igakũgũtha na nduthi na iria cionaga ta wĩna nguo njega igagucinĩra na thigara. All these demons nĩ cionaga nginya wĩ smart ikona wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ coffin. You should not be walking. How smart are you? You should be buried. And we have had all this as a church. I want to believe that our cameramen are capturing this crowd very well as they are attentive listening to what I'm saying. Commission nisio ciari thĩinĩ wa ithe wa Johana tondũ Johana no kakĩrwo atĩrĩrĩ ithe nĩ ũkũgĩa mwana we na we wĩ mũthĩnjĩri one arerĩrwo gĩthĩnjĩro-inĩ haha ti harĩa haha nĩho gĩthĩnjĩro no ũrĩa arakararania nake haha o gĩthĩnjĩro angĩkorwo nĩ mũkararagia mwĩ kanitha-rĩ mũkaiguĩra kũ? Who will then speak to you? If you could not believe the prophet, if you could not believe the prophet, the book of Habakkuk says, what report shall you believe? Habakkuk speaks about the believer. What did you hear? The believer. And you are asked then, what do you believe? In the arguments between him and the angel, Muraika akiona tutiguthinania nayo muthuri akirora muthuri ucio akimwira kira bene okira muno riu kira na nikio ndamwira ha ndona mwathiuruka wega muno. So exciting. I'm excited sincerely. I'm a happy man to see this church moving. I'm so happy for real. Ndĩrakena ndona mũgithiruka mũkĩraga ngoma icio kira ona irio atigire kwa nyumba yatumi kirai ona irio cieterere coke gĩcagi wĩ ithandũkũ kira na uge na kanua kira ona ndũgatinde ũkiuga nĩ ĩrĩkũ tũcigwete maita ta matano we nĩwe ũramenya nĩ ĩrĩkũ rĩa mbere ũkĩra wambũi wanyu nĩ ũkamenya kũgiaga rĩa mbere nĩ wambũi wanyu ndũkamũgwete rĩa kerĩ karanja wanyu kira kagweta ũgakira rĩu rĩngĩ neighbor inakagiri kira tabeleriai in the name of Jesus. 1 2 3 Kira 2 Kira 3 Kira ai moko mau matingĩkiria macuhĩte ũũ othe kira wĩkairo kira othe kira ndũngĩkira ta gĩcogo kira basi njogo tetagicogo kira no come no gukuma ngoma merimo kira kwaga thayo kira neighbor tuthuire kira mundu uthuire kanitha witũ kira we uthuire family yakwa kira we uthuire afya yakwa we daimono we shaitani na raikaku twagukania ona ndu itũra me mũrimo ũtigane nao ona arĩa me njĩra ũtigane nao arĩa maracaria mawĩra tigana nao arĩa me ndege-inĩ tigana nao arĩa me bara tigana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
most intercessory session I have attended for the last 10 years or more. Sophie, Sunday na Sunday ya leo nimekuwa in the right position. You know how I want to teach you? Let me teach you something. Kidogo tu. Hata si kidogo. Naambia kidogo tu ndio mjiharakishe kwenda. Si kidogo, ni kubwa sana. 1 Kings chapter 3. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo aka erĩ aya nĩ ndigagwo mũno kĩmoragia mũndũ nao. Ana ndiyo nĩ kĩmendaga hasa. Ndiyo rĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo aka erĩ maraya nĩa. Maraya nĩa. Eunice. Ate maraya nĩa. Okay. Sawa horerai amo maruga nĩ arume akĩmaruga nĩ arume rĩu reke ũndũ tocio wagĩa ngucanio rĩ wendaga gĩthurano nĩguo arĩa mekuga nĩ arume mauge ai arĩa mekuga nĩ aka mauge nĩ okay. The nays have it. Neamasida. The nay. Nekeyo. Okay. As many as for Nearume, say I. As many as for the different opinions, say nay. Githurano keu negegacokero 2027 tondu gitironekana atoria nĩa aya maroga tohingũre sava tohingũre sava aya mũkanjũria hĩndĩ ĩngĩ nĩngamwĩra nĩa. But for now tambe tũtigane na ũhani-inĩ tũrĩũka harĩo na no rĩrĩ hĩndĩ ĩyo aka erĩ a arũme I think atimia mara mukenera muno bas rekere tuthira mbere riu na riri hende aka eri aka kama ndo kia githome to ndone katari ndi na thina thoma pastor
Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo aka erĩ a maraya magĩthiĩ he mũthamaki. Okay. Ndanyita nĩ ha. Aka erĩ a maraya. Oguo o ti o ene o. Nĩ a maraya. Na maraya matinoka. Aka ao nĩo meyumĩria. Thank you very much. You know? Okay. Amen. Asanteni sana. You know now, Elder Karomo. Where is he? Yeah. You see now the whole church is becoming a class. You know, class becomes a class when there is a discussion, even silently, and even group studies. I have seen several groups forming themselves and discussing the same. But let me move. Let's move. We come there again. Aka aya ere amaraya magethie he muthamaki. Makiroga mbere yake. Makiuga atia. Nake mũndũ acha ũmwe akiuga ũũ. He atirere mwathi wakwa. Nake mũndũrũme waja ũmwe akiuga atirere. He atirere mwathi wakwa. Silent the volume. Niĩ na mũndũ wacha ũyũ tũtũraga nyũmba ĩmwe. Niĩ na mũndũ wacha ũyũ tũtũraga nyũmba ĩmwe. Na niĩ ndĩrohoka tũrĩ nake nyũmba. Na niĩ tũrĩ nake nyũmba. Thikĩrĩria haha tũratũraga na mũndũ mũka ũyũ nyũmba ĩmwe. Na niĩ ndĩrohoka tũrĩ nake nyũmba. I want to pray and believe. Anyone listening to me now, whether you are listening to me from away or home, I say, nyũmba yaku yothe ũikaraga na mũmaraya. Ni atwa muohara reu akweherere. Yes. In Jesus' name. Because the journey that we are moving, rugendo ruru ruothe rwathio ni undu wa mumaraya, oikaraga kwa mumaraya, athupuraga mumaraya. Separation ya mumaraya ukikuohoka, ona agatiga mumaraya, no mumaraya ungierehire. Eherie. God. No eherie. Eherie. You know, the problem with this moka, ate dragia ihu, na kiaragia. Ogwa kwa bagio le adeka. Dragia, aragia, Derohoka, arohoka. Tata sokera ireke. Deroha ihu, Derohoka, na kiaroho. Neke arandi time. Aradu yaki. Kae kiohare kayari ho. Woro hadikivyo. Woro ni kope. Kejuga timia na mehamara ugo. They are doing me a point. Mara gata holi. You know, these ladies are funny. They are telling me, the Momarayoshi or Holly Yohoka, Casini yao. Imagine Kamaraja Tire. This is the Casini. But, church, I want you to understand this thing. Praise him. To go to Pamoja. Mumarayo, Arohia, Wahaihu, Akoha, Wahoka, Nakohoka. Okay, corner mudu rekogo in your life. They are very dangerous person. Very. A corner wagura the full your corner nebatayo. Wami anekare omi the geria utensils. Okona aruta utensils shiake. Ihana shiaku. The mahau. Okay, kagura karaga kufurana. Wana nebagura otako. The mahau. Oshone morogi. Areda hashogonia. Agashitogo valeria hau. Kanaga kugekere. Eria ena goma. Modo shoti modo mwega. Ati do haihu. Edo haihu.
kai tuohagwo hamwe na wohoka akohoka. Rĩu ũrona mũthamaki shikilia tu drums kidogo. Rĩu ũrona mũthamaki aikarire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki na airĩtu nĩ moka erĩ na arĩ marauga atĩrĩrĩ ũtũrĩte kuĩte gake erĩ marauga atĩa we mũthomi witũ hau akĩroho Na kũrakinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa ĩtatũ thutha wa ndarĩkia kuohoka, mũthenya wa ĩtatũ thutha wa ndarĩkia kuohoka, mũndũ wa nja ũyũ onake aracoka arohoka na tũrarĩ o hamwe. we haha ũkĩohoka na he ngoma ĩgũcũthĩrĩirie haha wohoke. Maya nĩmo maroho marĩa matũtũria na thĩna thĩinĩ wa intercessory ũmũthĩ nĩ twamavunja. In Jesus name. We scatter them. In Jesus name. Ona nĩ tuge ta young meta ma Gen Z ma priesthood mara ma DJ Pancras auga nĩ tumepangra them, tumescatter them, We scatter them. tumevunja them in Jesus name. Why odohoka Akohoka. Othikaria hethena ukona mundu etuaga tawe no kana mundu etuaga tawe no kama hetania na muthuri guo tondu kwana hana muthuri nginya wariganirwo ukona wena burita ciaku agakoya o ene ciaku ne ciake Muthamaki akimarora agithikiriria atia Na tũtirarĩ na mũgeni kuo, turarĩ ithuĩ na twana gutirarĩ mũgeni kuo tiga o ithuerĩ tũrarĩ nyũmba ĩyo. to ithuĩ tiga o ithuĩ turarĩ nyũmba ĩyo. Nako kana ka mũndũ wa nja ũyũ karakua ũtukũ. Ta imagine kĩmũndũ gĩkĩ gĩgũcũthagĩrĩria ũgĩciara ũkĩgĩa ihu ũmenya kũrathiĩ atĩrĩrĩ ũkĩoha gĩkĩoha ũguo nĩ kĩarate harĩa ũrohera gĩrorete ũguo gĩgacokia mũtwe ukiohoka ewa gĩkĩ nĩ ohoka rĩu gĩgĩcũthia kĩhandũ gĩgĩcũthia ũrĩa mwana aronga rĩ gĩgĩkomera wakĩo Karakua ũtukũ nĩ ũndũ nĩ aragakomeire. igua kĩmũndũ gĩothe gĩa gwĩtua gĩtarĩ serious ona arĩa metua tawe matihana tawe arĩa megerekanagia nawe na tiwe mũthenya ũmwe no magakomera mwana na toguo mothe gĩthomo-inĩ gĩkĩ arĩa othe macaragia gũtũnina marokomera twana arĩa mageragia gũtũhuria marakomera ciana arĩa macoga togothaga marokomera ciana icio arĩa matũire matũherithagia marokomera ciana arĩa metuaga priesthood marokomera ciana arĩa maceragĩra tũgathira marokomera ciana arocikomera Kakomera in Jesus name. ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkorwo kĩmwĩgerekanio kĩu gĩtuaga nawe ndũgathake nakĩo rekei ndĩmwĩre gĩtumia kĩu ti kĩega na mũndũ ũrigainie nakĩo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wĩka rĩtwa rĩa ithe kana roho mũtheru ũtuĩke guo nĩguo atĩ tuga na rĩtwa rĩa ithe Arĩa moya mũtheru nĩgũtuĩka. ndirona ta mũĩ gwĩka ndĩrona githĩ ta mũranjia na ciande na rĩtwa rĩa ithe Arĩa mwana na arĩa moya mũtheru nĩgũtuĩke guo. atĩrĩrĩ ugaga gũtuĩke guo atĩa atĩ gĩtumia kĩu gĩgũkuhagĩrĩria wathondeka gĩthũkie wacokanĩrĩria mũciĩ gĩtharie wahikania gĩthũkie ũhiki wambia biacara kĩroge waciara gĩciare wandĩka mũirĩtu wa wĩra kĩbute
wahika kithenie muthuri gitumia kiu nitwakingata riu miturire-ini itu in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Amen. Na nuraigua rugano ruria rurathi njoro haria ati nako kana ka mundu wanja uyu karakuo tuko ni undu ni araga komeire taigua thoni uguo ni gitumia kinya gitari na bata na guciara ni gwitua tondu kiana gugituanwo ona gitiri kurera imundu ucio ona gacigitua na gukope andu ituko ciril nikiona mundu wikirite nguo ya gukope tondu nguo arerire iria akira tayo igatoma ngoro hana kinyamu gia kurira gicikia kuru uguo ni kinyamu kingi gata thungura kana nyoni tondu no you see ndona gwikimwenjeri okienjwo wona kata imuguruki ya andu acio matikomeril na reke mwiri ahunjia itu bilil praise him bilil waga gutuika lil kiana keu no uri komera ona nyumwaga gutuika lil kiana keu no uri gikomera no aria megutuika lil ciana ciao no igakura ciana ciao no igakura komeire ndeto iria ihaha murore giteine gikigya thamaki haha na hena atumia mundu na kana umwega kuo ugike muoyo na kiarokira tuko gatagate hendera nie ndungata yaku ya mundu wanja ndirakomete aroya kana gakwa kahora ugo ni mundu mwaganu arikia gukomera gake arokira to mutumia ungi ni mwega ni ongithetie gake wega nginya gakoma jangirie no yokira kahora ya kana ya shokana ko orere wako ya humbira yo ya gaka gakuo kahora ni jangirie abio yo ya kahora ni mundu mwaganu atwara ni mundu moru akaiga he mutumia uyu ungi na humbira roshine gwakia. I'm saying that on the morning that comes, on no more than you, near the Rahujam intercessory session, the morning means Dumane Hera. Like you walk a gate or dawn, Dumane Hera. Now you can see well. No one can get kuo, and the Kirko Kuragio to go, and the Kirko Gevokie. Damo hire out of priesthood. Nara mara to go get my TV. Nara mara to na mitandao ine. Oh hare modware. Oh shine rokuro rokinya. May your morning come. May your dawn come. May your morning come. And when your morning comes, you'll be able to see you are carrying a dead body in the name of Jesus. I'm saying when the morning comes, o tuko toke menyora ira na kaiba orashe jana irio tuko toina ari na rithe wito haha aiki muno mashe jairio their destiny mashe jairio cioneki matunyirwo wendo matigire kuna kone mathiaga toina arume haha maninirwo ni atumia ndakihana uguo tigano wa njiko ndakihana uguo warume no hana mataumeraga kumiria kanua tigano wa mboi ndukihana uguo kori arume meha mararirikana miaka 30 ndateire na waitherero ngai wakia rucini nirio wona miaka 20 watete na njogona miaka 21 wateire na kagwa oi uyo gatoro miaka tu ukona miaka ino ni athire no amionari ukaririkana miaka iyo niria yaruo yo niene thikagiriria inia ya toni ndire ndaigua mena ngoma na nyimbo iria mahora nicio itutaraga nicikenagia muno he mundu njuaga agikaya ona kono ndari ho mutigaire akaite hihi no nyamu yari nyumba gwakia kame gwakia rucini akiuga korwa nenda ina ingeira na kariuka korwa nenda ina
ng'anikane daina. By the way, Natorani to na admin na chairman to thondeke wodi ya arume haria makadimita gukoma tondu mirimu ira erume mena meiki ya kurwario ni atumia hatire murimu wa guthondekwo na uinuke yothe ni ya 3-4 days ndogatho gutira utipe impatient admission no ginya. Now listen to me. Getumia geke giokira kioya mwana oyu horo yo rithira rebisho muthe giokira kioya mwana na kiarega na mwana na kesira imanire arora ciana icio uwa moyo amoria gaka ne kau oyo gaka kemu oyo getumia geke keuga ne gakwa na kio yo ri raga kana wa ne koyo ogwa gaka gaku ne kau othe marana ne koyo na kio kagwa ne gaku ne koyo nani ne gaku nawe ne koyo ne goko nani ndoko muthe kuga giothe otunyetwo na noe ne giaku shira wa ngai orotu o muthe amen tauga mundu mutunye thiri othi ore ho thiri ucio wiki eno mundu mutunye besha ni abiare ho wiki eno kerege giaku keu kiregete na mutumia uyo ni ucio neo Sanda tukikuja hapa natatoka ina ile nyimbo ile Kalvari ile imekuja kusema inaendaga hivyo imekuja kusema basi tutafanya hiyo atoagadho makokoma kigogogo makinako atoagadho makoko yani makaigira yani atoagadho tukamenya makigira aria macokeirio wiki ino meshare tari hagwo besa sitonekaga icio twashera thinu ari tore Jesu cikoretwo na kimumaraya kiri atari kio nyina wa mwana ucio tiwe nyina wa mwana ucio wena bia ciaku tiwe ucio tiwe nyina wa mwana ucio tiwe thithino yaku wawira thithino yaku mundu mwane uge rekera me America maigwe rekera me Germany mauge ara me Jordan mauge ara me Lebanon mauge ara me Belgium mauge ara me Canada mauge ara me Ireland mauge adira mothe maria menando na toma tunyana wakimu maraya keu kirenda kuya mwana seu mwana ni wakwa mwana ti wakio
ona gä acora tå ratathu Come on, is there anybody feeling free? Get in a minute before the Lord. Take a minute. Just walk. I don't want you seated. I want to walk. I want to walk. I want you to walk. Yes. The dashi process. Take it back. By force. Take it back. By force. In the name of Jesus. I possess power. Hey! I Possess power. no shimoko ine In the make mighty name of Jesus. na siaji tino nkere wona sho I possess power. igege tumeli okanwa ne Zakaria Rapash. I possess back what belongs to me. In the mighty name of Jesus, I possess back what belongs to me. In the mighty name of Jesus. I possess back We what take our belongs to possessions me. back. I possess In the back name of what Jesus. belongs to me. In the We mighty take what is rightfully ours back. In the name of Jesus. Yes Lord yes We take back. akono wale kia gwete indo cia kuga amen akono wale kia uga amen gocietia mawira maku muthuri mutumia thabarĩ arĩa marenda visa arĩa marenda ke akono wale kia gwete uga amen. Just say amen and look at me. Amen. When you say amen you look at me. Amen. Hey. Can I tell you, church? Itoishi mwana uyu ndirari horo wake akomeirwo ni kimumara yakeu akarega nakio nakoka nakau na hare mbere tukorire Jesu ritwa Jesu todo Zakaria erirwo nundu wa ngarari icio ndukaria nginya mwana agaciarwo riria aririe akeneo karamu na karatathi akiandika ritwa Jesus na kenyina oya karatathi riria thire agitana Jesus John. I mean John nirendekire kana John riria athire agikanyita by thank you ni John wacirako hindu ti Jesus John anyitete karitwa kau kandikitwo John anengera nyina wa mwana nyina riria akagwetire John Zakaria akihinguka ndenda gwitikia atiriri maritwa mange na maundu mange maitu matumiirio ni andu tondu mieri kenda muthuri uyu ndaririe tantara ritwa John riari kanua ka mundu Oh God. no ko ritwa Mercedes ri kanua Kamodo. no ko ritwa building ri kanua no ko ke biashara kinene geta prae ge kanua Kamodo. na mundu ucio rathondekane gake ta kimumaraya giki gikomeire kana. My message to you today, which you'll go out this week speaking, is give give me my name. Give me my baby. No, the colonies, I don't know which one. Todo ora to Johanna arauma kanua ne mwana no yo mokomere ora tunya no ne mwana. This text or message is relating to a baby. A baby connotes to a vision. Do you hear me? Oyo mumerie mutumerie ne mwana no ro kuire akomerwa akua ne mwana na mwana. The word child, can a baby, connotes
vision. Ogwo andũ aingĩ haha mahanĩte makuo ngoro na magacirĩgĩrĩro nĩ twana twamwe twameririo na tũngĩ tũgĩkomerwo. It's our day today. Kabato maikia kana kanua. Batahike. Daimono icio itahike. Yes. Nake akĩrora nake arokĩra gũkĩra ũtukũ gatagatĩ hĩndĩra niĩ nduma okay nake aragĩũkĩra ũtukũ gatagatĩ hĩndĩra niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩrakomete aroya kana gakwa arakaruta harĩ niĩ arathiĩ arakaiga gĩthũri-inĩ gĩake aracoka araiga kana gake gakuo gĩthũri-inĩ gĩakwa no rĩrĩ andũ a Ngai Pastor Muvea tarora tathirukie maitho andũ aigana ithũri-inĩ nĩ twana tũkuo tũmuoyo tuoirwo tene ngoro-inĩ ciyũire gĩkuo ngoro-inĩ marakara karĩa karĩ kega koirwo tene njuko gĩthũri-inĩ tondũ karĩa karĩ kega gathirire tene amoyo no ma beef tondũ smile yarĩ ho yathire tene wĩtagwo ta mami Susan tatara gĩthũri-inĩ ũtindĩte mũthenya mũgima kanitha na kĩimba nĩ andũ arĩa wonaga mauma haha megũthiĩ kũrumana ũtirĩ kiugo ategwĩtana nyamũthemba ya mũthemba wothe mwatita imagine gĩcemani wa kanitha no waigĩrĩirwo kaimba haha rĩu kona ũru ona ndũronera kanitha vision ĩyo na atĩa rĩu hau nĩho mũndũ akoraga ai nĩ kaimba no nĩ ndĩrakena nĩwe ndũrĩ ũraneo ndũkareke gathiĩ ndũkareke amenyerere ma ũngĩona ta marakoya uge ui tũgũka ũkai ta imagine wĩra ũrĩa mũrutaga Magi tatara gĩa gĩthũri-inĩ andũ aitũ just think about this. Think about it. The kana kari yako nĩ koirwo rĩu ũkuĩte kangĩ nĩkĩo tũtekaga fujo na bara na haranio tondũ kana karĩa getagwo thayũ nĩ gathire kana karĩa getagwo mĩtheko kana karĩa garĩ ga gũcanjamũka ũngĩhota gwĩtĩkĩria mũndũ atĩ athina gĩkeno gĩaku atĩ tondũ wahikĩte ũgĩtigwo ũguo ũcio wathire athire na gĩkeno gĩaku agũgũtigĩra kaimba kaĩ wewe mocarĩ nĩ athiĩ na tũimba twake aende na tumaiti twake kamera tigera kuka kamera kionanagia ona aende re kamera nĩ hote tweri ha kamwena gaka aende waende na maiti zake na maiti zao eto nduriri mũndũ akũnyita akũhikia akũgũtha bari halo hena bena siaridi ego siaridi wito ndare hawo mo rafu no we siaridi ugo ara hena horo ara he mutumia ugirete oka angotha ithano azoka mairima my mucoke murone nako rĩu nĩ gwĩtĩkĩra kuoya kana kangĩ karĩa gĩgathayũ tondũ mũtumia ũcio rĩ nĩ ainũkire na gake Ngai ũrĩa ũkoragwo igũrũ ndakareke twana twanyu tũtumĩrio na ndakareke tũrĩa tũngĩ tũũragwo tondũ karĩa kena Johana kena Zakaria gatumĩirio kanua nginya rĩtwa rĩtio ĩyo nĩkorwo kanua ka mũnabii akohe mũnabii thĩ ĩno wagĩrĩirwo kuga kiugo gĩgũkinyĩre kana nĩ kũgera redio-inĩ kana nĩ mĩtandao-inĩ kana nĩ ngathĩti-inĩ akohe mũndũ wa Ngai wĩ thĩ ĩno ũngĩoria kiugo gĩkuohore arwaria rĩu arwaria rĩu na ũigue arwaria rĩu na ũigue nake ũrĩa ũtumĩirie Johana nĩ amũtahĩke rĩu nĩgetha tũthome Johana nĩgetha tũthome rĩtwa rĩa kana gaitũ mpe Bwana makofi mazuri glory
ona hahota guo Ngai amũikũrũkĩrie kĩheo kĩanyu kĩngĩkanyitwo mĩgwate nĩ andũ na ithuĩ nĩ twakĩohora gĩgatuĩka gĩa kũmũguna na gĩgatũma mũrĩanĩre na nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Hey! Hey. Hebu tumpe Bwana makofi namna hii. Hivi. Hiyo ni makofi ya celebration. Tumepata jitotally. I didn't know when I was coming, I didn't know it would be a prophetic intercessor. Because this is heavy. I'm telling you, it is heavy. It is heavy. I will not let anyone go with my John. Amen. I won't let. Adigwete keria kioneki kiaku gekomerwo de muhujia wanyu. I'll speak with all the anointing that God has given me. Na rĩrĩa ndĩrakĩrire ũkĩra rũcinĩ atĩ nĩguo nyongithie kana gakwa ndĩrona atĩ nĩ gakuo no rĩrĩ hĩndĩ ndĩrakarorire ndĩrakabarabarire wega rũcinĩ ndĩrona atĩ tiko kana gakwa karĩa ndaciarĩte no ti hau underline umenyage nĩ kũĩ wakuo nĩ kũtarĩ wakuo gĩaku toka wa moyo adora matafara faragari tamuta hai gatabaya arame tumia arĩa moka na tumasukatu ho kana cia kanitha keide muna mundu athakagĩrwo hakiri ũngĩkĩga keide muoni ono wa mundu akĩgaga akĩgari akĩga kamondo negakeka gaka ekalita nekamwedi akametakaya eure nenda weke ogwen othi he mama I want you to learn something. You know, I'm a lecturer of this university. Appreciate her.
Aya. Areo hau murute gitambaya kiu. Oka. Asa kabe kuhakira ba oka. No, stop. Stop on way. Stop. Get back there. Just come to where I am. Yeah, I'm here. I'm here. I'm here. I'm here. Karomo, can you calculate the speed she is moving now and the speed she used to get there? Is there any difference? Yes. Athiruka hida inarua mono guthiruka hara hothe ndamuthirukia na speed nene gukiria eguthite nayo. What is the problem? Umelani nini? Wathoma ki? Umesoma nini? Ogekohwo ni mundu maitho, that means ndugacoka kuona ringi. Na ni ukurituhirwo muno ugigetha stair ugikafata ugikoi muno ire tuirie kanitha na thina. The demon ya kuhubira vision koroni arona ari come si unaona besa cia kwiria just go no kugira thiaria ndukwaga kingotore gia kuha hau uguo ra ndukwaga kingotore hau uguo kinya handu agita tokana gukona ka heki ndukiona giaku ungikia mondo ona speed wow umeona ametumia spindi gapi kupata nio yogo niguo ndamuhoero na inyu Amen. kuhurana guku goikukana guku gutegona guku kuhorwa ni mekuru kugoithio ni nduthi ndamuhoera kuma rucio. Yes. Go direct. Go direct. Yes. Kuma gukinya haria it has taken her all life. No guthiuruka short minutes, few minutes, and she is more 1,000 richer. The notion when I get the Sophie, Anyitage Sophie, Ginyadage Sophie, Akaigua, Anakaigua Oshoti Sophie. Woko Nekomo, you see? Hey, I know Ginyamoda, Alakora, I get you and I give you. Go Ginyadakioni. Eh? Alada. Ginya kamenya ite. Agathia kahutia kiwa kagwene gaciarende kaigua kiu kingecha Pastor Mase agokogwa amenya mundu na kwendaga ni uyu ni senator. So I am prophesying to you and I know you are very serious. I love the way you eat the word of God. I love the way you chew the word. At the Ogwa wiki, the movements that she had made was so easy. Yes. Appreciate your moyo, appreciate your my time. How can I go out there? Joro? Not really. I get at the door, Kirari. Ogwena korore koruraga. Te da fara farari. Da koratiko. Na kemodo aja osioke akira akigateri. Asa ogotiguo no riri. Kana gaka ke muoyo niko gakwa. Na koka na kau gakuo niko gake. Na ke osio wa bere akigateri. Asa no riri. Kana gaka gakuo niko gaku. Na koka na kau ke muoyo niko gakwa. Ogwene kuga maragia mebere ya muthamaki. Kumani na dagekeno. You are standing before the king. Hey. You are standing before the king. Amen. Come on, have a minute now. Diorono kago ko kiuga ga mwana wako newe direta. Maisha maya ti mama.
maisha mayatima makwa regana na nyumba cia gukombora twende hiyo worship kabisa chapa worship In the name of Jesus. na chapa worship pale worship In the Chapa mighty worship, name worship. of Jesus Christ of Nazareth. yes kataa magonjwa walimosi watu wakwa kana kauti gakwa kihaki uti gakwa watumia watu wakwa ruororo ti rwakwa kataa hiyo katika jina la Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. It is not mine. It is not mine. It is not my portion. It is not my portion. It is not my location. Come on, zunguka. Toa fujo kwa nguvu. Sema mtoto si wangu aliye hai. Mimi sio wa mama waliokufa. Mimi ni mama aliye hai.
Another heavy anointing today in this house. Heavy prophetic anointing. It is the month of June, isn't it? Calvary? June what? June 8th, yeah. The very first week of June. It is the middle year. The middle year. We have to understand. Half of the year is gone. Maybe we have lost. Our children, our babies are taken by some other people. No kirekia waku tutirani na mweri ugitacokete. Na kirekia regia kanitha uyu gikoretwo nayo online. Atetini nie ndi na kiama gikoretwo nayo online. Atetini nie ndi na kiama kiriku. Nie ndi na youths, nie ndi na state house, nie ndi na ke. Ino ni gucanio turaga. Toke makanitha-ini ni njekaga atia wakwa nikuo gwikagwo atia gwitu nikuo gwikagwo atia gwakwa nikuo wathie mesie gwitu nikuo kurugagwo cabaci gwakwa kurugagwo ngano gwitu ni kwa ngima gwitu ni kwa nyeni ona ndahuraga nguo na omo agani aitaga ndau ni nyingi muno ekwatire ukinunga ndau ni goko guothe. You see, all these vitu hazina maana. I am here to preach to you that whatever belongs to you, whatever you lost, whatever you are losing, I say whatever you are losing, whatever you have lost, whatever is running away from you, in the name of Jesus, I command it to come back now. In the name of Jesus, whatever you lost, whatever you are getting, whatever is coming back, whatever is raising up, it is yours. We declare that and it shall come back to you. Your child will come back. Give me a paper. Give me a piece of paper. You see? Let's go down. I want to finish here. Just cut a piece. Yeah. Can you imagine a paper like this? Yeah. Written you. Written who? What's your name? Okay. Mekujwa? Janet? Imekujwa? Na iweko kwa mdomo. Na baba Zakaria diakonayo. Wekuwa yu na ndoe mwana na ndoe kamutuete. Niende niende na re? Niende na retwa. Wethiruka guku. Figura makanitha kore orenda. Aja ministry, no ministry. Ekanua. Tara shena university. No university. Ekanua. Urakari. No muthira wayo. Makanika agurira machine ya guthondeka. Nero buku ekanua, ro buku ya. Ugora mugonda no tondu akarunire ona wake taito ri wa. Oro ori. No totinde kira muno ni twenda kuheana. No kira twenda kuheana. Gekanua. Omuthi Ngai ura wathire Johana. Atero iruta ritwa. Negetha Johana ume aheo ritwa. Netwaruta ritwa riu. Riu wetagwo wira waku, kamboni yaku, migunda yaku, ciana ciaku, mbeca ciaku, netwaciruta kanua.
in two or by two dimensions. Twambĩrĩrie na Zakaria. Na nĩgũkiria kirio. I wish I had all the time. Ĩrĩa ngoragwo nayo rĩrĩa rĩngĩ. But I'm sorry, I'm the one who came late. I was late by 20 minutes or so. Kigo kia mbere kiuma Zakaria nĩ athiĩ gũkararania na atĩ nĩ ũkũciara ahingo na rĩtwa tondũ korwo arekirwo inũke na kanua angĩarutaga wĩra wa gũthirĩkia Elizabeth gatwe kwa Elizabeth amwĩraga kĩheti tawe gĩkuo gũkũ kĩheti ona mũndũ kĩenjoy mũtumia na ihu Zakaria ndangĩathakire narĩo tondũ nĩ etigĩraga inyamũ rĩrĩ ndahingirwo kanua ona rĩrĩ aku ũrĩa arũme mendete kũhutia ihu ndangĩahutire tondũ na gata mwene rĩo angĩmũringa rĩu mũthurita ningĩkorwo na mũtumia na ihu no ndindage na ihu rĩu ngĩhũra mũbira na kũgũthithia mũbira nyone kana nĩ ũgũcoka na ya mĩaka 86 ra gũthithia mũbira ithe ndahurũka nĩtokũhurũka rĩu John Zakaria aikaraga na guoya mũciĩ ũcio nĩ kĩrĩa gĩkuwe na tondũ wa ũnabii ũrĩa Ngai anjitĩrĩra igũrũ rĩakwa nĩgetha ndathage kanitha ũyũ na makanitha marĩa maranjigua ndatangatha mũgĩe guoya wa gwĩtigĩrĩka kĩrĩa mwĩna kĩo mũndũ agetigĩra ihu rĩu na agetigĩra kĩoneki kĩu na agetigĩra gũtangatanga na agetigĩrĩra mũcenecene. Let me tell you, I'm speaking as a prophet. You know, God has silenced some mouths. You know, when I was sick just about 1.5 months ago, it was all over that I'm dead. Wengine ninakufa, wengine nimekufa. Kwanza nimekufa ilikuwa inanichekesha. Ati nimekufa. I loved that part. I loved it. Ati umekufa. Niyo sinachekesha na hiyo. Ati umekufa. That's a wonderful thing. Na ni vizuri watu kusema umekufa. Masema umekufa. Lakini Biblia inaandika mnayasema amekufa sio yeye. Ata kana kamuna ugane kukuole. Kwa tagi ugatiko. Mutumia ucio wanekaga thina newe. Udarekaga statement yothe. Mutumia ucio wanekaga muhinyerere ku newe. Tasati? Mutumia wanekaga ate nginya irio ndaraigania. Ya thuri ya mwana kaka mari athuri ya horiku. Atamwati newe. Do we have any failure here? Can you show with your hand? No. Let it be seen by all cameras. No. Hata wengine wamekaa chini kule wangefanya tu wasimame nyuma. Wasimame kule nyuma ya kamera wachape no. Ya chaza Mungu wacha kamera ijae hapo. Wacha kamera ijae hiyo kona. No. Wacha iwe no. Koke koroko masiki yakio bere na siga mahiga na idro to kuga no kanua matumurie marito mama wira maito maume amen matumure kanua tumenye marito turameta atia yes tondu ri twarekeraga iro na rioko imekukamata hii kitu leo imekukamata Reto korati ni kanua ka mundu atoe turathiururukire Nairobi kanitha witu. I think we visited twice the whole of Nairobi and Kiambu. We visited over 25 churches only. Our new bishop Mongo Anjuru leading the park. Now tunaenda Murang'a na Nyeri na Kirinyaga next week. Na crusade we are visiting the church tunaomba tunatoka because we want to tell the soil of all those churches where they are built that netuoka
we are here. Amen. That we have come. Yes. In Jesus' name. Amen. Kana gaka muthamaki akiuga atiriri nega kirenganio i nega kirenganio maita meri niko joro ararenga nikiro na ta kurehe kirenge warengo okay naka muthamaki akiuga atiriri tangirira ruhio rwa njora nao magitwarithirie muthamaki ruhio rwa njora arafu yacamura ruhio arafu nake muthamaki akiuga atiri aturania ikana gaka ke muoyo jato igire munengera mutumia o muoyo wa toro wake nake mutumia uria ungi mumonengere ruu rungi aha keire muone drama cia ndo ngoma iria mako kanitha arogi na ageria ithito cia Kariobangi na ageria ithito cia Kariobangi matohoyagire nacio guku ni makoragwo haha riu ara mako mathoma guku oni moina ni priesthood no ni mari maguta mao na onge moya ati dio ire kumagiraga goka guku gututhumbura nginya gutucinira indo na maguta ma Kariobangi guthondeka ko maguta ma ndithuro na njohi cia ibango titiga guturehagira cang'aci aku guku wanyotoka orehage njohi ngana ni nyumba-ini ya Ngai hende ya mundu wanja uria wari mwene kana akiuga ati hihi mwene kana kau kare muoyo akiaria na muthamaki negoikio thank you ati aikirio ni ngoro mutumia ucio agiikio ni ngoro igituma akuhiriria muthamaki aikio ni ngoro akiuga ati ni ngoro ni undu wa kana gake akiuga o atirire mwathi wakwa munengere kana kau ke muoyo ndaguthaitha mune ndugakorage ona ati riria mundu wanja ucio ungi akiuga atiri no riria mundu wanja ucio ungi akiuga atiri gatingetuika gakwa kana gaku taigoi mundu wina ngoma ara insist koragwo getekiai tabai mukira haha mbere inyu andu athutha ara insist atarauga gakwa atia yani ndarenda hagie faida one ni aramenyaga ati muoyo nyina kona ni arimenyaga niko karia na kahota gukanena ne hakaigwe rugano gathamire kwa nyina kogwo the best thing kabakoragwo andu aingi matuciragira turagwo mecamania yo cukuru korogwo ya oragwo ndudu ciragwo cia oragwo ni athirwo go ni agirirwo mithaiga ni athukio ni athukangio ni athukirio kanitha ni athukirio wira ni aingatirwo cirika ni aingatirwo muthuri ni aingatirwo mutumia ni oragirwo ciana ogwo niguo maugaga ati gatingituika ka mundu na ndangihota kurera kioneki gitari giake na kira mutura ni kiu ugiota tena tuikaraga nyumba imwe we okorwo na mwana na niĩ ndiri wa mbere nĩ ndĩkoragwo ngĩmenya mwana ũti wakwa kĩoneki gĩkĩ ti gĩakwa kaba ndĩkĩũrage ona thaa ici ũngĩrora thĩinĩ wa hunjio na arĩa tũhunjagia nao gũkũ kĩrĩa gĩtũmaga one magĩtũthukathukia nĩ tondũ kĩoneki ti kĩao nĩkĩo mendaga kũũraga. That's the reason. Nĩkĩo ũkora karĩ gwa Boni wiki ithatũ nderega kanitha Mũbĩa wiki inya Sophie wiki ithatũ Charles akorato SK Bishop Mothe Emmanuel you see when the people unite to build a vision benefits everybody. But Korea do meho do go support it on the kwa JJ. Oh no, tell on a duke and you don't care. No, do that Korean your guy. Your guy. How do I get a hujia kwana moigi? Judufu. I mean Maria Asiaride. Judufu ikairie. Na Judufu timo sharidania.
Asha ti midwife sio mkunga no niwe wamuciarithirie na akihura mwana na akimuoha na tama. Maria kagĩa na hinya wa gũgĩũkĩra no ndo mutumia nĩ nginya ngiuma thakame na ume maĩ Maria rĩ tu okĩra agĩtuĩka ndagĩtarĩ wa kana kau niwe wakahurire ndarĩ ahura kangĩ agĩkahari ũndũ korora gati kĩblock maniũrũ agĩtigĩra airways kũrĩ njĩra igeraga cia rĩera nĩ kwega nyina agĩkorwo okĩra akĩmongithia mwana ithaa rĩtiathirire kũrĩ andũ merĩtwo atĩ mũnene wa njata mũnene wa thĩ nĩ aciarwo mũthamaki no nĩgetha mũmenye harĩa arĩ no mũrũmĩrĩire njata mũthiĩ harĩo. Ta imagine Yusufu agĩthumbuka na kĩoneki kĩene no menye mũrigo ũyũ kaĩthi wake ndwarĩ wake mũrigo nĩ wetu wake nĩ mũtumia marĩtwo kũmendaga kũhikania o magĩthianga ũguo magĩthianga gũkũ na mũirĩtu arenda atĩ nĩka pepelempe gake rĩu ona andũ nĩmarona nĩ gatwe nako nginya kwĩra athuri ona iyũre hana athuri thai yusi gatagata-inĩ kau agĩũka agĩkorwo nĩ mũraika nuona mũirĩtu ũcio mwĩ nake ndũkamũhutie. No ndona mũbĩe huro ũguo atarate mĩeri kenda no tokĩenda tu tondũ he ya kũhona yondu tare nĩ kĩndũ 11 kana 13 ndũrendĩkia mũbĩa admin ũhiũhagĩria kĩoneki tarekei ndĩmwĩre tu haha atĩ ũhiũhagĩria kĩoneki gĩtarĩ gĩaku inyuothe mũiyũire gũkũ kanitha nginya kũrĩa thutha ti kanitha wa baba wanyu ti wa cũcũ wanyu ti wa tata wanyu mwokire nĩ ũndũ wa kũnyenda mũkĩenda kĩoneki gĩakwa mũkĩnjoera kana gaka mũkĩhurĩra kana gaka gaka getagwo priesthood mũgĩkahura mũgĩgatua kana Ngai aromũrathimaga Ngai aromũrathimaga Ngai aromũrathimaga Ngai aromũrathimaga Ngai aromũrathimaga. Yes. Hallelujah. Thakame ĩrĩa yaumire mbaru-inĩ cia mũriũ no tarĩ yaumĩte nyina to mwana gũciara he thakame na maĩ. Yusufu ndekĩte ũguo rĩngĩ arĩa mokaga gũkũ makahũra ngita rĩngĩ matirĩ mahũra kũngĩ. Kalvari ti Mũgĩkũyũ rĩu ndĩraigua nĩ raina Gĩkũyũ. Julie nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ Mũdibora huyo ni Mũgĩkũyũ. Lois na kuna mwingine Kaselo. Naona hata wengine wa kabila zingine wako hapa wakifanya muziki na wanajitolea hawalipwi makorire muthuri wetagwo Gitahiwa Drokasi we na kana ekora muthuri horera hau kana tuhure getite harara hurira mwena oria kana tuhure nake hindi no marahura na guthinani na mwana ri andu aria metagwo ogia njata ri no guka maroka marumireire njata nginya makero hari rirugama ni hau tamenya marumireire njata hari arugamire korora haria marona ng'ombe rĩu matiĩrĩtwo nĩ ng'ombe merĩtwo nĩ rumu nĩ Airbnb kana nĩ ngoroba kana hotel iria tũkomaga Rũraya ciĩtagwo Highland State Lodge. Mũtingĩ expect ati mũthamaki wa thĩ aciarĩirwo handũ hangĩ tiga na tena nĩ ng'ombe mwena cire Stanley Nairobi Hospital rege ogia njatane kuo mari marumireire ugo ino makorire ino ng'ombe korora ng'ombe ne kireka ne gukomekomete ta imagine ginya ng'ombe ne yathekeire mugambo wa roho to ne giakinyangite mwana hau muharate-ini wayo ri ne singiakinyangite mwana kana ikaruma igiteaga ne singiarumite igiteaga no cio ikomete ikahorera na gutire rathi muharate-ini ndathana umuthi thini wa roho wa Ngai ndathaitha iguru rigithaithike ndathaitha Jesu athaithike ati kumania na riu amuriere ng'ombe ariere ng'ombe iria cicigone cianyu nigetha twana tura muguciara tuhurike ndahoya rĩngĩ ati ciana cianyu iria mwena cio cia kiroho cianjĩrĩria guciarwo na ciambĩrĩria
session. So I don't know how I moved into two directions, but they are going together. Katole kana mutumi oyo. Mwana yo gasi anacio ina ino ijatoku. Terekega turanio jato igiri. Mutumi na thaithana. Na kia muthamaki amaroro guo. Oyo noyo, oyo noyo. Yoro gagaturo, ora gatigaturo. Amarora, gaturo. Wero gata. Gaturo, gatigaturo. Muthamaki akirora akiuga. Muthamaki ni igua. No waigua uria muthamaki uga gaturwo na kiuga gatigaturwo. Na necoka aigua urauga atiriri. Ati hindi o mundu wa njora wari mwana wa kana kau kari muoyo. Akiarĩria muthamaki na goikio ne ngoro nĩ ũndũ wa kana kau kangĩthomithia hii akiuga atirĩrĩ mwathi wakwa mũnengere kana kau okay hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ nengerai ũcio kana kau gake menyai mũkorage ona nĩ atĩa ũcio nĩwe nyina wako Tavikiri kanitha inyuothe no nyende murugame inyuothe tuga haha twi hamwe urugame tu tiga komakanie ndugamire tene na ni ndirahuruka ndungikua ne kuhurugama ndungihuruka ni ndugamite haku mondoka na ndirathi hangi na njukio haha hindi ya muthamaki agicokia uhoro akiuga atiri nengerai ucio kana kau ke muoyo menyai mukorage ona atia ucio niwe nyina wako Waya makoma kumere igoro. Gai. Baba. Ogima wa mwire makarwara macokerie. Ara makoretwo makirira kuhonoka macokerie. Ara makoretwo matigite kuhoya macokerie. Ara magerera maithori-ini macokerie. Ara magerera kirubi-ini macokerie. Makinyerie wega. Uri utakihano ni mundu uri utarie. O riu na tene mundu othe wi haha ni athie na ritwa riake ni twatumura kanua ka Hezekieli negetha anjia kumenya ritwa riake o ri biashara yaku iritagwo ritwa riaku ni twarekereria o ri kambuni yaku iritagwo ritwa riu ni twarekereria o aria me Kenya na aria me nja ritwa riaku ni twarekereria wi onyarareirwo ruraya ritwa riaku ni twarekereria wi orumagirwo kunene ritwa riaku ni twagucokeria wi oriragira nja ya bururi ritwa riaku ni twagucokeria gikano giaku iyukia ona we ko nyumba theinie we orona we ruraya we orona mitandao-ini we orona TV-ini ngai arotomocokerio kiria gitumeirio kanua ni Zakaria netha ndukana menya ritwa ne twagucokeria ritwa riu na undu wa maguta ma ngai amukira ritwa riu aikohena riri wateire riri ucio rogucokereria haikoria ndudu ari nayo ndudu yo niyo yagucambirie ndudu yo niyo yakwanekire ngai arogucokeria riu na kana karia watunyirwo ngai agirie koragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ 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 marathime ngai nĩ ũndũ waku ngai ithe witũ nĩ ũndũ waku ngai ithe witũ nĩ ũndũ waku ngai ona ithuĩ tũiguĩre tha nĩ ũndũ waku ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku ngai ũtũhonie ngoro citũ ũtũhonerie mawĩra ũtũhonerie bũrũri nĩ ũndũ waku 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 tũcokererie ngai na ũtũiguithanie rathima biacara iria irutagwo nĩ andũ aya cikũrũkĩrie ndathimi nĩgetha mahane Jusufu mahote kuona manyoya na maretho na macuka magũthaya rũkenge rũrũ makuoha kana gaka getagwo priesthood gaka waniarithirie gaka wajiarithirie na waya magũka kũhurĩra mahe ũteithio tũrehere andũ mena manemane andũ mena nguo na makiri nĩgetha kana gaka gatikanahenje gatikanaconoke nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tondũ tuothe tũrĩa tũkĩaria mũgarũ na kĩoneki gĩkĩ tũrokira ta Zakaria tũrokira nginya mwana ũyũ akaneneha twakiria tũnua tuothe tũrĩa twaragia ndeto cia mĩciĩ ĩno tũrĩa twaragia ndeto citũ tũrĩa twaragia ndeto cia aciari aya tũrĩa twaragia ndeto ya ciana cia gũkũ twakiria tũnua tũu
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ twakiria tũnua tũu. Ũrathi wothe ũrarathĩtwo wa kĩngoma igũrũ rĩanyu ndaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. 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 Sema amen. Amen. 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 Wako kwa wako. Tukikuja moja unasema amen. Twatumia kanua gathakaria. Amen. Twahinga rurimi rwake rutikarie. Amen. Nginya Elizabeth agaciara. Amen. Twakania akaaya amaraya. Amen. Kuhaica gorere witu. Amen. Twaciara magaciara. Amen. Twaha makoha. Na makenda kuraga. Kiria tuciarire. Twamakiria othe. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Destroy. Destroy. We destroy. We destroy. We destroy. We destroy. We destroy. We destroy. The works of the enemy. Yes. Ndio tena. Melimo. Yes. Ya mahindi. Diabetes. Yes. Cancer. Cancer. Melimo ya iroda. Melimo ya ini. Melimo ya pressure. Melimo ya kwakora maitho. Melimo ya magego. Melimo ya maguru. Iragiragia mundu kwenda gukanitha athie. Twamiuranira ngundi-inĩ citũ. Nginya mĩrimũ ya ciana citũ. Twanyitanĩrĩra ngundi citũ. Twamĩika thĩ. Gũkĩhatwo ihatanĩrio nayo. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Tangaza katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Jesus. We thank you. Kwena hinya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Kwena hinya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Wakuna na gũtuaga mĩnyororo. Wakunaga na gũtuaga mĩnyororo. Amen. Najua leo watu hawataki kutoka hapa. Leo watu ni kama wamekatalia kwa madhabahu. Nataka tu niwaombe kwa hisani yenu, murudi kwa vifuko vyenyu, mkuja na sadaka zenyu, mkiguza mafuta mkirudi kwa chini. Wahutia maguta shoke gitini ndukaumeja. Tuone igongona ria John Paul. Rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo nginya thaa 10. Hata mimi nitakuwa hapa. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Twendete ndungata ĩno. Mũno. Nĩ atũtwara wega. Yes. Na niĩ ndĩrenda tũrũgame ithuothe. Tũtanaingĩra mĩhuko-inĩ itũ. Warie kiugo igũrũ rĩake. Mũthamaki mwega nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũtwara Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwehereria kĩrĩa kĩirwo Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũcokeria ciana citũ Mũthamaki. Twakeneana ndungata yaku moko-inĩ maku Ngai. Bishop JJ Gĩtahi Mwathani. Kana karĩa we wonire Mwathani. Kana karĩa we wathurire Mũthamaki. Kana karĩa wekĩrire kĩheo thĩinĩ wako Ngai. Kana karĩa wekĩrire kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wako Jehova. Twakeneana Gĩtahi moko-inĩ maku Mwathani. Twamũneana kũrĩ we kĩgongona gĩtheru. Kĩrĩa gĩake gĩothe kĩiyĩtwo. Kĩrĩa gĩake gĩothe gĩacenjanirio Mwathani. Kĩrĩa gĩake gĩothe kĩirwo nĩ thũ Mwathani. Twagĩgĩcokeria twagĩtangatha Mwathani. Ũkĩrotuĩka wa kũmũcokeria Jehova. Ũkĩrotuĩka wa kũmũnengereria rĩngĩ Mwathani.
May our dad live. May our dad live long. May our dad live long. May the anointing grow more. May the anointing grow more. May you become more great. May you go far. May you remember God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. Amen. Ningependa tuende kipindi kinachobaki kimoja tu kulingana na ratiba zetu ya siku leo. Nataka ushike sadaka yako na utembee kwa sadaka, ukijipaka mafuta hapa. Ujipake mafuta, hakikisha hutoki kwa kanisa bila mafuta. Walioko pande hii watakuja pande hii. Turarekanire na inywe ni kurutaga indo utangihe nginya mwana. Besho utangihe nginya mwana waku akuria kwani dadi hii ni nini? Tiga kuheaga Ngai indo ihana uguo. Kindu mwana angikuria baba hii ni nini? Mama hii ni nini? Ngai uria witu uri iguru. So tigota Quran ministry mutariho. Your money, your thousands, please. Etorada mushenjira ho yanyu amuheanire. Ohoro amagana meri matatu matano tukinyete nginya ngiri. Na Ngai yathia mutongeti ogwo ati will be able to offer 1,000 every day, every Sunday. Mbeca cio ni nyingi gukira iria cia saruni, ni nyingi gukira ngiri orahotha. Cia irato ni nyingi gukira ngiri magana meri mauraruta. Look at yourself, look at your wearing and the offering that you give. Odosho ni uri kwiraga. I am waiting for every member to give. It is important. Oshoke the meja kindly. Kama unaheshimu sauti ya bishop usitoke nje. Usitoke nje kama unaheshimu hii sauti. Mimi ni bishop wako, tafadhali listen. Adwara mere raine matuiroragira. Hena offering and gifts. Angalia that account. Iko angalia hapo pay bill 4120383. Endelea kupeana hapo wale walioko mbali. Ni asante sana. Na urarudi tu kwa kiti. Ni dakika moja tu imebaki. Hata wakati mwingine saa kama hii ndio mhubiri anakuwa anasimama. Lakini sasa hapa ni kumaliza. Ibada ya deliverance ilianza Jumapili kutoka kwa Bishop Mwangi Wanjiro. Mwangi Wanjiro alitakuwa hapa Wednesday saa 2 mpaka saa 5. Last Sunday kwa rado ikimuno fellowship yale na 35 ara mahotire kuonwo ni bishop. We orenda mwaria one on one ukoretwo kigio ni daimono cia muthemba na cases newe twamurire wira ucio tondu kanitha witu ni munene na akanyitirira mwana wa mataimono na mashaitani na ndose agutumiria maritwa mene
ni ara matahikithia matua maritwa mau. So eno ukiruta urutage na ugi rora offering yaku kana ne worth ukima mucio karora is it worth to give God undu uyu ndeka no urute wira wa Ngai no urehe na muhunjio mwe rent okay yuri uguo aya kwena partners day andu aria marutaga partners moku yagu okoreherwa partners na naogo ka direct aria makwenda gutuka partner meko ri aja no mandikirwo haria ndi handikagwo atia maana ne maguta marathime na makamurwo na makamahoerwo ni andu a Ngai magatherithio magatuika matheru nigetha wathi na maira-ini maku maira maku makarugama nigetha nawe uhote guthi na mbere kwamukira irathimo iria urongoreirie ugiuka kuruta tondu ugiuka kuruta utari na nongorio kuna kile umetarajia ndio Mungu aweze kukuwezesha. Tithers and thanksgiving come together. Tithers and thanksgiving. Give the number for tithers all the way from America, from Uganda, Egypt, Qatar, Dubai. All those who watch me and you love my ministry, support by giving your tithe. God will bless you. One day we shall meet. But for now, continue supporting my ministry because I know and I believe you love me. I have come all the way with you. Hawa tithers ni wale wako kanisani. Najua wengi wenyu ndio nawaangalia mkiwa manyumbani. Nimetembea wengine nchi zenyu na mwendire doka kwanyu agitutuana na none igena kana wedo ria munyonagia mwikuraya ona mwanyurira macera Kenya magoka mucii na ngakena ndamuona muthenya omwe no tugatungana bururi wanyu tugoce Ngai twi hamwe. So God bless you so much for being so much good for me even though you are far away from home. God bless you, church, for coming for offering. Continue praying for your offering. It is good to pray for it, to pray for tithe. Give it a name. Kila mundu hada ni akiheaga ritwa gwita noe boso waru
bebe oginyo mehere tware kiu uragita niguo nani ndagita andu aya matukura tono twabere yaku Ngai ni ndu amatega maya moka gugutegera na mauga we mothe iguru ria mothe na okimarathime tondu hingagia ciugo ciaku teiria twaria waririe ukiuga ritwa riaku ri iguru ukiuga ciugo ciaku cire iguru wa ritwa riaku. That means your name is high than your name. And because your words are higher than the name, we believe your words will start working with them right now. Because your words are yes and amen. Bless these people. Marathime moko mao. Reke mathima kone wega. Mona cia ngatho na cio tugi ona cia gikeno. Marathime matorie no mamenyagirire. Nundu waku Ngai ithe, Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Twabaine kiaera Daudi na Goliatho Ngai akineana ja meo yari na uhoti moko-ini makamwana lakimeti ni akiko ruyoro urokeithwo hekaro ya Ngai no hega kigokona-ini no hega Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mutikereka tuhurire Ngai witu ruhiru wega ne tondu uria tutungatira. Mundu cio muriganitie nake murore murie kana no arathimwo ni kiugo kio muthi. No thikiririo ria gugucokeria. Akwira atia? Akuna ni arathimwo. Muthenya wa Sunday admini ugetekera kuhe rwimbo. Tondu no nginya ngoka na rwimbo rweru rwati ngoinukanaga kwa kari muoyo. Ithe tiguo ii? Na nĩngaruina na ndukanareke kuhe handu. Ndukiri ona ucio ngi ona yo kuinukanaga kuke muoyo. Bwana asifiwe. Eki tukigo kia goro tuimba ni tukuhera githuri-ini gitu. Hindi ciothe handu hena kiimba no kiriro githeri gikoragwo ho. Oguo ni kuga kiriro giothe ni gigwikatia ni giakacho. Githe tiguo ii? Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukiri ucio ngereke turute mbegu. Nwamwira rehei mbegu haha. Rehei seed haha oguo ihenya tucoke tuthie hau hangi. Na ndero ni bishop waheana mbegu ndukaume. Rehe mbegu yaku ni undu wa kiugo kiu kia umuthi no ucoke ndukaume ucoke ogete-ini. No hega kigokona-ini no hega Ebushikaria kidogo. Ndaiga ni ihinda ria kurehe seed. Rugama na iguru uke. Rugama na iguru uke. Nginya waruta na thimu. Kwanza hau niho ngwiraga ha bata muno ugatiga no wakinya kigongona-ini. Riu thie na mbere na niho hega. No hega kigokona-ini no hega harega no
nigetha ugathoma matangatho maria mari kuo na maundu maria mekuo nigetha ugathio mamenyete wega na ukamenya ni atia uguturana namo. Turenda ndero ndemwire partners umuthi kuma kiumia kiao rugamai partners moke haha. One oguo maundu ni haraka tulerirwo horo cio wi thiini witu ti horo wa kwicokagirwo maita meri matatu kuringiririo heaga ugika uguo unyitite igongona riu riaku riaririe na to ni kioneki gia papa tukoragwo tukirugama nakio ukorwo ukiaragiria nginya kioneki kiu thiini wa ritwa ria Jesu nigetha kiu rutaga kiu heanaga gia kurugama na kioneki kiu giturie kioneki kiu ki muoyo ritwa-ini ria Jesu Kristo. Noho hega, kigongona-inĩ noho hega, harĩ Ngai noho hega, kigongona-inĩ noho hega, ona ithuĩ nĩtwĩhithe, kigongona-inĩ noho hega. Ngai mwene hinya wothe nitwagucokeria ngatho na twagutia. Thengio ni tondu waya maigine ni marirugama na kioneki kia papa Murungu mwene hinya wothe na matire matiriria matorite marugamite nakio. Murungu mwene tha ndaguthaitha mahinda-ini maya ma hwaini ati ni ugwitikira guthii na mbere na kurathimaya na kumeka maundu mega. Na otondu mena cioneki ingi menacio nacio cioneki ciao rekeigie andu agucinyitirira na cia kurugama nao biashara cio na ndo kurugama nao maundu mao mature mehandite thiini wa ritwa ria Jesu. Aya turo mekite maundu mega thiini wa Jesu Kristo twakuhoya na twagucokeria ngatho. Amen. Kigongona-ini gitwa baine kera Daudi na Goliatho Gaya kene anata meo yare na ohoti mokoine makamona gakebe ni akiko rohoro uroke hiro hegalo ine agai noho hega kigongona ine noho hega hare Ngai noho hega kigongona ine noho hega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kigongona ine noho hega. Nenda gucokia gwe papa nigetha tutware hau hangi tuhure iruhiru wega. Muthuri ucio nĩ mumwendete piu mfea pastor, unasikia watu wanakupenda ni kama ulikuwa unatembea hukusikia. Mnampenda sana na simumuulize kwa nini hakuangi huku mara nyingi. Atafanywe ila kitu tumfanya ile kitu. Wewe uko tayari tukufanya hiyo kitu? Tufanye ile kitu? Aya. Kadefana kwa karathaga uhoro ucio, lakini tunakubaliana na nyinyi na yeye pia
tutamfanya hiyo kitu. Tunaanza na Charles na bibi yake, tunaenda Ting'ang'a, priesthood Ting'ang'a kwa Paul, tumfanye hiyo kitu, na Mofea ndiye anarudi hapo. Na watu wanakupenda sana hapa Mofea, hapa ni nyumbani. Kuna John Paul ni mmoja wetu. He was a Catholic father, alafu kakuja upande wetu wa evangelical, lakini anataka kuvalishwa mavazi yale na kufanywa induction ya kuingia kazi. Si jimba kubwa, si kama ordination, ni induction tu peke yake. Tutaifanya immediately. Kwa hivyo tutaomba Mofea and the team, Bishop Mothe, mpange hiyo mambo vile naenda, na ninarudi saa hii. Nikimbie tu kwa mama Ruse wa Gojiri, na ngojewa tena nifanye hiyo kitu, nirudi tena. Siku hizi kazi yangu imekuwa hiyo, ni kufanya hiyo vitu. Na hivyo naenda nifanye hiyo, alafu nirudi hapa, ndio tena nifanye hiyo kitu ingine. Kwa hivyo tuendelee hivyo. Unaweza simama nje, udhiororoke hanini, ugo hanini, lakini msiende. Mnajua John Paul ni mtu wa vita nyingi, ni mtu amepigana vita vingi sana. Msimwachilie chairman. Ni moyo bara ya muthuri cio roete na kansa na mirimu na iku no akene muno tondu niki arendire guka gwikira uguo kwa ithe, na ni moiguire uga haha tene ni baba wa biological, na tugituka orocio ni tuli githeria thutha-ini. Lakini mambo ni ya Mungu, si mtamsupport. Hana harambe, hana ni nyimwe ma witness tu. Kwa hivyo najua Pastor Getita and the rest mtatayarisha manguo vile zinakuwa, mtatayarisha ubani. Wega wa mother ni urekara na inyue. God bless you.